uguo ni kiugo kia ngai kiratwiria uhoro wa kugarurira na uhoro wigie gucenjia nigetha twike maundu maria marakenia ngai naguo undu ucio ngiturore kanitha wa keri ni kanitha wa Simurina Revelation chapter 2 and verse 8 turambiriria verse 8 kiugo gikoiga atiriri nake muraika wa kanitha uria uri Simurina mwandikire atiri uguo niguo oiga uria wa mbere na nowe uri wa kurigiriria uria wakuire agicoka muoyo atiri ni njui minyamaro yaku ona uthini waku no wigitonga na ngamenya irumi cia aria moigaga ni Ayahudi na tio ni thinagogi ya shaitani ndukae gwitigira maundu ma maundu maria ukirie guthinio nimo ni atiri mucukani akirie kumuikia amwe korokoroini niguo mugerio na nimukagia na minyamaro matuku ikumi we ikaraga we mwihokeku nginya ogukua na ningakuhe thumbi ya muoyo uria uri gutu uria uri gutu ni akiigwe uria roho arera makanitha uria wa gutorania ri dakari yoni gikuo kiria giakeri ni kanitha wa Simurina twirutani ni thini wa ifuku ria kuguririo na tukona ati kanitha uyu wa Efeso no igwa kindu urecukiro nduri na wendo wa Efeso ni maregire ni ashirika aria maugaga nie ni ndaugire thie twaranaga na andu aria aganu na nikiorana na Daudi ni oigire mundu uyu mutendi Daudi akiuga ndagiikara nyumba-ini yake mundu mwaganu Daudi akiuga acha koguo ri turarwa a Efeso turuga ati ni mushirika uyu kana mu meba kana mu kristiano watu ile matu akiuga nie nida akemushiriko yakireka gutwarana na utendi wa andu aria aganu na kuruga mure Daudi igire ati kuruku gwato ni kirumio ni mundu uri rugamaga njira-ini cia andu aria aganu o na guikara mikira-ini ya barabara kwaraniria nao koguo turorwo tuona mukristiano uyu wa mbere ni oigire nie nindarega njira ya refi nindarega njira ya tunyani nindarega njira ya imaramari nindarega njira ya itharie ni ndarega njira ya andu aria macukanaga na kumenana na njuko ni ndarega no akerwo ona areganite na maundu macio mothe na mukristiano wa mbere ni arerwo ati ni mundu wina ukiririria thiini wake na ukiririria na ngai nio wira muritu mukristiano uyu arutite gwaka kigongona na maundu maria mangi na kunyitira ngai na ki no akerwo mukristiano uyu wa mbere ndi nundu ndiramwicukira wendo wake ambiriria ndatuirie tukarora mukristiano uyu wa keri ni uretwo Simurina akerwo atiriri ati uguo niguo oiga na agataririo uhoro wake wega na akerwo kirira giake wega na nikio arerwo maundu maigana ona haria twambiriria verse 9 akerwo ni njui shik ni njui minyamaro yaku uyu ni mukristiano ukiriririe maruo-ini aretwo Simurina ni mukristiano ukiriririe mi uraigwa ati ni njui minyamaro yaku mundu uyu na kabararire no ndakaiye na ndageke minyamaro mundu uyu ni mundu wanagerera ruo-ini akiriririe macio mothe akerwo atiriri ona uthini waku ni ndiui koguo ngai ni uyu mundu uyu thiini na nja na akerwo ati na ngamenya irumi cia aria moigaga ni Ayahudi na tio ni athinagogi ya shaitani no akirwo atiriri ndukae gwitigira maundu maria ukirie guthinio namo ni atiri mucukani akirie kumuikia amwe korokoro-ini niguo mugerio na ni mukagia na minyamaro matuko ikumi mukristiano akirwo atiriri weikaraga we mwihokeku nginya ogukua na ni ngakuhe thumbi ya muoyo tondu ni mundu ukiririirie no uyu niwe Kristo aragira
ndigo wenu nikio ndia kuri tuguthoma makanitha maya mothe niwe uhi wi kanitha kana wi mukristiano wi ka wi muthembo uriku kana ni ramenya wi mu afeso ni wateire wendo niwe wi uhi no muyo wito simurina kana mukristiano wa muthemba wa musimurina kerwa tiriri ni mukristiano kiririirie maruo guthinio ni mundu tuite matua makwe ni ehandite menyamaro-ini no akerwo mukristiano uyu akerwo ni kumiriria ramiriria akerwo atiriri ona wiikarite uguo wi muthingu na wi mutheru akerwo withagathage ni tondu mbere yaku ni hari na ati mucukani niguo maandiko maiga akirie kumuikia mwekorokoro-ini koguo ona mukristiano akerwo ati ni kuri na moritu me mbere ni kuri na mathina me mbere ni kuri uru wi mbere no akerwo wi ikaraga wi mwihokeku nginya ogukua na ni ngakuhe thumbi koguo ni aromiriria simurina ni arerwo kiririria ona mwiri uyu warwara simurina tiga guteta ndukae gwitigira kwe gukorwo ringi ndiaririe mundu uikitio magerio-ini korokoro-ini ya murimu ringi kwe gukorwo wi simurina ukerwo we kiririria ikara wi mwihokeku nginya gukua ni tondu ni ngakuhe thumbi ni ngakuhe thumbi ya muoyo koguo ni harabatarania ukirereria ni harabatarania wetereri na ni harabatarania uikare ukimenyaga angikorwo wi simurina watuire matua guikara no thingu ugitua matua kwaga kuthahia nguiria tukiugaga ati ni ngumenyerera nguo ni ngumenyerera nguo ni ngumenyerera nguo yoiki muhikania agiuka akore ndi ariirie akore nguo tari na maroro watuire matua ma kumenyerera nguo iyo ndikae guikara na maroro nikio urirwo atiriri wi simurina we wihokeke ona okorwo hena moritu me mbere wihokeke koguo simurina uyu witikirite gukiriria nginya hindi ya COVID-19 simurina uyu gukiriria ona riu tutarathie mawira kamenya nie ndingitharia ndingihura maraya ndingiia ndiguthikuragana nigetha ciana ciakwairie na inywe wee gukorwo ni simurina single mother mutumia wa ndigwa kana muthuri wa ndigwa ni simurina mutumia kana muthuri mwanake kana muiritu kiriria urerwo ati we kwina undu uri mbere wihe hinya kwerwo wikarage wi mwihokeku nginya gukua no kerwo ni ngakuhe thumbi ya muoyo koguo hena kiraniro hari mundu uyu muthingu tuite matua guikara uria ngai arenda akerwo muriko ciakirwo ira andu aya a simurina ati ni ngamahe thumbi kuri uria ugutoria na ni kirwo uria wina gutunia kiigue uria roho arera makanitha tondu niwe na ninie tugie na gukiriria na tugie na gweterera gutekumakania ni mariku kana mariku tugucemania namo tutue matua ma gukiriria koguo hena moritu he mundu uria muthingu ti hinde mundu uria muthingu arerwo ati onokorwo ni araririkanwo ni kuri na muoyo ni kirerwo mucukani ni akirie kumuikia amwe anyu korokoro-ini nigetha mugerio na nikio Daudi aroigire uhoro wigie gwikirwo ni tangano ikiritwo gitaruru-ini igathunguthio igithunguthio ngi ona ria ndirathura mboco gungihagira githeri ndicikagie na gitaruru uguo tiri ukagwo kare he tuthumbu he tumubuthe tuguaga thi na ni hari tiri naguo ni hari mahiga matigaraga gitaruru-ini no njoyaga mboco iria njega koguo ni harabatarania ukiririria na ni wega kwariria ngoro yaku mwini wa githweri ugiria kiuga vumilia roho yangu majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu Bwana naomba unisaidie vumilia roho yangu majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu we Bwana naomba we unisaidie. Wow, vumilia
ni wakati wa kuvumilia kana ni ngara guto guikara na we mudu uyu muthingu ni kialerwo uyu wi thini wa simurina kanitha wa simurina lerwo kirereria ona kwahutwo tukirererie tutikae gwithahia na irio cia mihianano ona kana niki tutiguthima wirini ma waganu tutavumilia wona twihokeka twatoria ne kuri na muoyo tukaheo tareke tuigwe kanitha wa Perigamo maekwirwo atia no igwo simurina arerwo ati ni jui koguo ngai nio imenyamaro yaku ngai nio imathina maku ngai nio ona aria makunyururagi no igwo ati na ngamenya irumi ciaria moigaga ni ayahudi na tio ngai nia moi koguo rera simurina we wi he hinya ni jui acio metuaga ni akiria aria metuaga te ni thinagogi no tio ni ayahudi no tio koguo kanitha uyu mutheru utuite matu makurugama no thingu no theru kanitha ucio niguo rerwo atiri wi he hinya na witirire ngai na tutigane na aya matungataga na mahinya ma mihianano tutungatire ngai uri arenda tuhoe ngai uri arenda na tuikare twitikitie ngai ni tondu ni areka maundu manene ni aroka na irihi kuriha mundu kuringana na uri aneka undu ucio ngi theini wa verse 12 tukiruta theini wa revelation kiugo gikoiga atiriri nake muraika wa kanitha uria uri Perigamo mwadikire atiri no igure ndia gutaririo horo wa raika uria mehokagirwo na ndirakwira nio thamaki na uthamaki ni wagaga ndwagaga bodyguard kana muikaria na ndirakwira wega uthamaki witwa bururi wa Kenya muthamaki witu ni ari muikaria government ya Kenya ikamuhe muikaria na ndirakwira ma ministers aitu ni mari aikaria e gari ni ari muikaria athi wafishini ni kuri muikaria wa wafishi wa minister uyu ugu notaguo naguo ndirakwira muthamaki ni maigana mere tu theini wa bururi witu wa Kenya uthamaki ni umwe tu no theini wa thi ya kiro ni mathamaki ni maigana ni kuri uthamaki wa shaitani na wa ngai nake mundu uyu muthingu riria ngai arathira muraika riri tondu o kanitha kanitha ni uri muraika waguo na o mundu ni athagirwo muraika wake tondu ni mwana ndi wa mwana wa thamaki na nikio ndi akwirire ndi ahuthira example njega ya muthamaki witu wa bururi ciana ciurire ciake cikumagara ni ire aikaria tondu ni ciana cia muthamaki ni iroragwo uguo no tagwo ni ithu tondu tu ciana cia muthamaki ni turi muikaria ndonekaga ona ruo ngimurora theini wa screen kana theini wa Theophilus online television ndungimuona no ni ndi na muikaria ni njui ndi mwathire muraika kumuriria ndonyire theini wa kigongona giki na kigongona giki kiuthingu no theru ni kiri na muikaria wakio ni giathire muraika na muraika ucio athirwo arore kigongona na ngai nioe twambagiria thaa kenda tukagikia thinacara uguo muraika nioe uria wathitwo thiini wa kigongona giki na uguo no taguo nake muraika uria wathitwo mu adore na ngitire agugorore na akugitire ndiakwira o mundu ni ari muraika wake no ni kuramata ni uriku angikorwo ni wa Jehova ngai mutura mwena wothingu no theru ni ukiri na kirathimo na wi mugitire no angikorwo ni wa shaitani ndari undu ungi ni gukunuha na guguthinia niwe uguthura haha ni ha mundu guthura ngwenda kuikario ni muikaria kana murangiri uriku nake muraika uria wi kanitha uria uri Perigamo mwandikire atiri uguo niguo oiga ucio wi na ruhiu ruu rugi runo uretwo mina yeri atiri ni njui kuu utuire no igwa ngai ni atui ona kuu uri ndagikaini ci ngai ni akui kuri uri ndagikaini ci ngai ni akui kuu riria ukomete ni ngai ni akui na nikio muraika uyu wi kanitha-ini kana uyu ngai ehokeire kanitha-ini uyu wa kanitha wa Perigamo agataririo na akerwo wega ati ni njui kuu wi utuire ni ndikui ona kuu wi giti gia shaitani kionene na no utuire ugwatiirie ritwa riakwa na nduigana gukana witikio wakwa ona matukuini maria ma anitipa
mwira wakwa mudo wakwa mwihokeku uria woragirwo kwanyu oku shaitani aturaga tondu twithini wa thino nikyo perigamo arero ihinda ria shaitani kuhingirwo litirira kinya na nikyo aretotora na agent ciake na aria mamurumagirira makaingira thinagogi ni cia shaitani tondu ni guthura mathuraga mudu ni itua athiaga gutire mudu atwaragwo kuo ekarukenge kerwo ati mudu ni gutua tua matua agathi nginya akahotha ciana ciake cia rukenge kuo parigamo kerwo atiriri ni njui kuo tuire ngai nio ithino turi nio ifururi wa Kenya na nio ija wa fururi wa Kenya kuo ri ni aramenya a Kenya ni mari mavururi ni matiganite nio ikuria guothe mari mavururi ni macio na ithu tu iguko ni atui na akamenya thini wa bururi wa Kenya niko ni aramenya niko ni kuri na gikaro gya shaitani na no ku shaitani yari nio I ngai ate ni kuri na hoya shaitani ngai nio ni kuri na ona araguri ngai nio ni kuri na nafi a madhara ngai nio ni kuri na ganga na arogi oyugo na nikiarira kanitha uyu muraiko uyu wi kanitha wa peligamo agataririe kero kuo tuire peligamo ni ndikui na ni njui itura riu uria ritarie ati kuo gwi gitigia shaitani kionene na no tuire ati ona gutari uguo nikio uraigwa gutiri undu ugoka uheane ati nie ndahingicirwo uguo nie riu ndiahotire ati ngai ni aramenya peligamo akirwo atiriri kuo itura riria tuire nokuo kuri na gitigia shaitani na nokuo turi uraithu muthenya umuthi Perigamo ito itagwo Kenya nikuo turi. Perigamo ito kuri Kenya le matiganite me mafururi ni macio muri. No. Ona kuri na ugitigia shaitani mafururi ni kana theini wathe. Shaitani agitha makaga. Agikaga. Perigamo akero ate we. Ni utuire ugwatirie ritwa riakwa nduiga na gukana witikio wakwa. Tamako kirutiro wira ni Ngai. Ati ni ngoi we. Duiga na gukana witikio wakwa ni ngui we uria wikaire ugwatirie ritwa riakwa Perigamo ciko icio ni ndiciui na nikio uraigua kiuga ati nie ni njui aria mari akwa ni ndimoi koguo nio ciana ciake koguo ni ihinda ria kwihe hinya ni ihinda ria gwitikia Ngai nokorwo ni gukinyite handu kaigua ni tugucoka na thutha utiganirio honoki utiganirio horo wothi nguno theru asha we niwe mupaligamo wa ihinda riru reru atiriri ati we ngai nioi ni amenyaga ati itura riria Perigamo ni kuo gitigia shaitani kiari na ni amenyaga ndangihingira shaitani ihinda riake ritari rirakinya koguo tuiguko no ti atutorie shaitani ndari hinya wa gututoria ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo ndarĩ na hinya na wathani ũrĩa twĩciragia ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo hinya wa gũtoria mandĩko marĩgwo tũtorie thũ itũ shaitani tũmenye njĩmo ciake na mũkĩre wake na ũgĩe tũmenye maũndũ macio mothe koguo Perigamo akerwo atĩrĩrĩ nĩ ũtũirie ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa ndũigana kũrĩthahia ũgatũra ũgwatĩirie Perigamo wĩtĩkio wakwa na kero ona matukuini maria ma anitipa mwira wakwa mundu wakwa mwihokeku uria woragirwo kwanyu oku shaitani aturaga no igo ni nginya ni itura rioragaga andu a Ngai ehokeku koguo turi uguko na kana ni tuona angania ni moragwo ni tondu wa witikio kana ni tondu uhoro uyu mwega tutigucoka na thutha wona andu aria me mbere yaku ni magwa kuu nikuo kuragwo kwa matukuini maya uyu ni athie uyu ni uga ni ndigutoria ni athie ni ingira mwena ini wa gayism uri onake ni ingira mwena wa lesbianism ona ingira mwena ini wa immorality onake ni ingira mwena ini wa wishi onake ni ingira mwena ini wa maheni onake ni ingira mwena ini wa juku ona tuona andu aya mata huo guo ni gitigiki gia shaitani kana ni mahinya ma shaitani tutikae gucoka na thutha twitetwo na mwitio munikio Perigamo arerwo Perigamo wihe hinya Perigamo wihande thiĩ na mbere na ũririkane Efeso erwo atĩ we wona wehokeka waikara wĩhokekete Efeso nĩ ngakũhe muoyo wa tene na tene nake mũndũ ũgwĩtwo Perigamo agathiĩ na mbere kwĩrwo verse 14
thutha wa korwo ni njui uhoro uria wikarite gwateirie na uria utaigana guteritwo rekwa no akero no riri ndina maundu mamwe ngugucukira matari maingi ni undu mwina andu amwe kou magwatite urutani wa Balamu uria warutire Balaki guikia muhinga mbere ya ciana cia Isiraeli ati muriage indo ihakiirwo mihianano ona mahurage maraya no igwa recukirwo maundu maigana ati nioete urutani uria utari wa Balamu no urutani wa Balamu ni uriku wate agafundithia andu mariage irio iria irutiirwo mihianano na agacoka akerwo atiriri na mahurage maraya koguo ucio ni watho wa Balamu ni witikiritio koguo kanitha uyu wa Perigamo ukerwo ati ni wikaire we ugwatiirie ritwa riakwa ni wikaire ugwatitie na ndoigana gukana witikio wakwa Perigamo no ndina undu gukwira ati ni witikiritie uhoro wa urutani wa Balamu noguo no taguo mundu uria muthingu nake ekete gwitikia uhoro wa urutani wa unduire tugacokio na kuria uguo turi a gikuyu tugacokio na kuria turi andu a Kiambu tugacokio urutani-ini wa Kirinyaga tugacokio urutani-ini wa Meru tugacokio urutani-ini wa Ikamba murutani macio mothe ma mihiriga na riu murutani maya ruigwo ma Balamu makambiria kuona mundu makambiria kuonia Perigamo ni ubati gukorwo kuriaga irio cia mihianano na nikio Perigamo wa mahinda-ini maya arathii akerwo thi agathinjirwo mburi ciana ihakwo tatha we hakwo tatha thakame itwo ya mburi gwake ararutirwo magongona ma Balamu magongona ma mihianano Perigamo akerwo atiriri ati ndina maundu mamwe ngugucukira na nimo macio Ngai arona egitiini gia thamaki agatucuthiria kona na ici ciana ciakwa ni ciingira uhoro-ini wa mihianano ithu tutirari agwikaga maundu mamwe riu turi akurutirwo magongona mamwe maroka igwa atumia ni matwarirwo na guku makarutirwo magongona maya athuri matwarirwo na guku makarutirwo magongona maya ati kanitha uyu wa Perigamo ukerwo ni woete urutani wa Balamu ati uria Balaki ati uria arutire Balaki guikia muhinga mbere ya ciana cia Isiraeli akihingithia ciana cia Isiraeli tondu nio nirie ciana cia Isiraeli mariaga indo iria ihakiirwo mihianano koguo tutirie kuingira maruga-ini maya andu aitu tukurane marigwa maruga maria mari maitu Perigamo ni aremirwo gwitiria urutani wa Balamu Perigamo ni aremwo gwitiria uhoro wa maruga maya ma mihianano na uhoro wigi kigongona giki kia umaraya na nikio mukristiano uyu Ngai arenda kumutariria na kumwira ni arugamite wega ni ikarite no thingu Perigamo ni ikarite uria Ngai arenda no thina wake ni aingira magongona-ini ma mihianano na nikio urona andu amwe nginya magithii ruracio na kuria kungi ukaigua makiuga ehe njohi ya mwana ni nyuo ya mwana ndiitagwo na ni andu maraiga mwathani agocwo acio nio marirwo ni maperigamo andu aya ni maikarite metikitie na matigana gukana ritwa ria Ngai no maruga ni maremwo kuga aa nie ona iri ya mwana kana ni wakahi kana ni wakairitu ndikunyua Perigamo akiremwo gwitiria maruga ma mihianano Perigamo akaremwo gwitiria nyama iria irutairwo magongona-ini ma mihianano kuri athii ndari handu ataretiria araria kiria giothe akora uguo niguo Perigamo erirwo maundu ndina maundu ngugucukira na nimo maya Perigamo kurutirwo magongona ni igana tunge maruta umuthi miri marutairwo magongona ma kutinjwo guo miri yao magatinio miri na igatukanio na thakame makirutirwo magongona-ini ati nake rwihi ni tucokie rwi mukaro nake mundu uyu kuhota gwitiriuge acha ni njui hakwa gucokie rwi mukaro ni gucoka magomano-ini ma njira ngenie Ngai mumbi njoke kigongona-ini giothingu na utheru Perigamo uyu kuhota gwitiriuge ni magongona ma mihianano tinie mekuo me mihiriga-ini me rurira-ini me ndurire-ini marĩ thĩinĩ wa andũ no nĩ ngũregana na bamĩrĩ
ningulegana na unduire ningulegana na muhirega ningulegana na tribe itu juga ucio niwe peligamo ni agerirwo ni aremirwo koguo Balamu urutani uri arehaga peligamo akamelia mero eherutira ciana cia nyuma gogona maya aka riria cirathi kugimara magatoro magathima karutiro magogona tutoi na tutaramenya peligamo ni akomenya kuri aratwara ciana ciake aruta ciana ciake magogona ini mamihia nano ucio no mukristiano uri agai arariria akerwo we peligamo umba magogona ini maya mamihia nano peligamo tigana na uhoro wa umaraya ate ni wathii ni waruto ni werwasha tondu Balamu ni akaigua urutani wake niguo ahingithirie ciana cia Isiraeli na akamaruta uhoro wa umaraya koguo ni matua tugutua we utue matua urenda guikara atia niwe uguthura wathura guthii kurutirwo mburi cia mihianano wathura ukerwo ehe mahinda ma gwakinya uguo no nginya hakorwo hena mburi anga cia atumia cia athuri cianake cia airitu niwe wenda guikara ta peligamo wenda kuingira urutani-ini wa Balamu uwe ohe na umenye mugikuyu niwe woigire atiga kioha ni mukunjira uria kurikagirira nii ndi uria kurikagirira niwe uwe uria ukeyohora no umenye niwe ugutua undu uyu urakora peligamo araririo e mundu mugima tondu ici ti ciana ciaragirio citura-ini ria peligamo ni mundu mugima koguo niwe ugutua matua peligamo gathii na mbere kwirwo ti thiini wa verse 15 ati naguo onawe wina andu amwe magwatite urutani waria metagwo anikolai odu umwe tondu ucio no kirire no igwaririrwo wi uruteirwo magongona macio we wakinya ti ihi ni ihinda ria magura turagura nake ugikuyu maruga ma irio nginya irio iria tutari tondu ti irio ciothe turiaga turi andu a kristiano ni mariaga ahonoku ni mariaga no mundu mukure kuna ti irio ciothe ekiraga na kanua mundu mukure kuna ti magongona mothe athia ona mandu aria macianairwo nake kana atata na guka na mama aiga ni ari msimamo si mtu wa kuyumba yumba si kigeugeu akisema ni la amaanisha hivyo akisema ndivyo yu amaanisha maneno yake kwa ni hinda ya gutua matua nikio peligamo alerwa tiriri no tondu ucio we peligamo no kirire wago guo ni nguka kuri we onarua ndimarutire Bala na ruhiu ruru rwi kanua gakwa githi tutironire Johana agitaririe ati rurimi-ini rwa kanua ka Ngai kahana ruhiu runore miena yeri no igwa riu arauga ati peligamo agakwirira ngukurutira ruhiu ruru rwi kanua gakwa ati Bala na ruhiu ruru rwi kanua gakwa verse 17 uria uri gutu ni akiigwe uria roho arira makanitha uria wagutorania ri we ni ngamuhe rwiga rwa mana iria hithe ona ndimuhe kahiga keru nako kahiga kau iguru handikwo ritwa ria mutuano gutari uria gutari uriwi tiga o ucio waheo ati uyu gatorania ati ni kuri kahiga kanengerwo kandike ritwa riakwa nie ndikona riaku nawe ndukona riakwa koguo ni ihinda riega peligamo ero peligamo kirire ati waga kwirira na nikirono ni tondu wa gukorwo tugitukania Ngai gutukania Ngai kiugo urutani uria wa mogathe ngiu kigongona-ini nikirona nginya kurakinyite handu atungatiri makagia na itheru muno ona nio maraturuta uhoro wa mburi muno cia thuri na magongona maria mangi nio mara makiega gwikurana urutani wa Balamu ukaingira thiini wa kigongona ni tondu wa kwaga gwikurana iru ruhiu rwa Jehova rukaharuruka na riu ndiri ndiraigua mundu uroiga ni tukuruta mburi kana ndegwa nigetha murimu uyu wehere ona makirite ki acio maraturaga ukai ukai tuthiru tugagomane haria kana thingire kana maundu maria mangi tukagoma riu makirite ki ndiri ndiraigua no gwaya gukorwo ringi we ni ukiiguite ndiiguite undu uhanikite ni akirie ni kuniruhio ruria rumite kanwa-ini ka Jehova rugatura ngoro cigakira ki onao mehingirite nyumba thiini mataramenya uria guguthii
tondu uria guguthi thiri no ihithitwo mundu uria ihithu ihithuririo mundu uria mugi mundu uria muthingu nikitha kiugo kihingithini wa gucokeririe mathani kana Deuteronomy 29:29 na mo maundu maya maria mahithe maria maguritwo ni maito na ciana ciito ende maria mari uhithoini ni mangai akamaguriria mundu uyu muthingu koguo ngai wito tuteithie niwe perigamo wa mahida ini maya ure metuwa gutua matua gutua matua ona shia na shia kushiruta kina magogona mothe duri hadu eti iragia titona tuwa kuchia na shia kushia nake shia na shia kushia iretu tuona tuwa tuwe tuona tuwa tuwe duri hadu eti iragia oigogona lioka oirio sioka ona dukura naga shithi jiruwa siyake duri hadu te wakora kukenyuwa thaka menjithi ona duiti ilagi okamenyua wakora kukenyuwa muratina urutanini waparambu ate todwe ate dire okenyuira nikiora iwa ni mudu yuwi magigi nikialero perigamo no kirire niguero no kirire waga kwerira gaiyo na daratha idhadu ihitere madha idhana na idhiru wala kwerira na ruoro yoro turaruo nile thini wa chapter 1 ate kanwa gake niguo kiugo kiroigire kanwa inigake maandiko muroigire ate ni hohoimaga kanwa ga tareke tuthome thini wa verse wa igure kiugo kiroigire thini wa verse 16 chapter 1 Revelation chapter 1 verse 16 kiyoika iganige woko gwake kwaorio nia gwetete jata mugwanja na kanwa gake gakoima ruhiurugi runore miena yeri naguo uthio wake watari tariwa riria riarite okwara no igwa kanwa gake karoima ruhiururia rugi akaharuruka riu ithiti guceha nikahiu ni ruhiuru ukaigwa ruma ati ni kanwa ka Jehova riu ruraceha guceha kuraga rutiracaya ni kuraga ruraga mafururi rugatonya gukurukoraga rugatonya thini wa royal family rukoraga rugatonya thini wa theni rukoraga ni ruhiururo imakanu inigake rurate mana miena yeri rukuria ruroraga ruratiga rwabararia amuntu uria muthiku ena thuna aingiritie mafururi ni matura ini ni afangite bara yake ni amifangite kuria thiwega ni hari taronekana maitho ma umundu na tukona ta tuguthira tiko nina rani na mundu ria muthiku ni kumuhanda ramuhanda ni kumuposition ramuposition ni tondu wa wiro ri mbere koguo wi perigi pari gamo matuko ini maya ni ri uri cukirwo kuriaga kiria giakorwo wakora mitura ndoramenyeka ni mitura ya ngui kana ni yake tiko ndi andu aria maruga mitura ri miru na ni ndimirugaga na ni tuthondekagirwo ni baba witu ne ni ri chama ni kuodi ahena ndukuranaga niki ona ndumenyaga niki no kuria ni matua otue otue matua perigamo ero no kirire we perigamo ni hegetha weherie urutani wa Baramu na irio ici wareheirwo ni Baramu cieherie no horo ye Baramu okire gukurehera wa umaraya oweherie kana ni umaraya warume kwarume kana ni umaraya watumia watumia kana ni umaraya wa indo wa mundu na indo iria tuthondekaga nduri iria tuthondekaga tondu githondekaga iria ithondekagwo nduri apeligamo erwo werire peligamo werire na ithu ni ithu muthenya wa muthi uhoro wa kwirira na gucokerera Jehova Ngai ni maundu maigana ni urutani uriku woete gatigana urutani uyu Johana ratuli thini wa Johana thini wa kuguria guku Revelation chapter 1 ati uhoro wa tuthome arerwo thoma morathi maria meivuku inirire ucoke wiigwe morathi maria meivuku inirire ucoke umenyerere morathi maria mandike ivuku inirire koguo guthoma ni tuguthometa na kuigwe ni tuigwite no ni ihinda ria kumenyerera koguo wi hau na ni urarutagirwo magongona maya ni urageragira magongona ini maya urutiirwo ciana ciaku nginya igethi kugimbara ciarutiirwo magongona nginya utoi ni wega tukuranage ciana citu ni kuirathi na ciana citu ciathi kugimbara yes niko ndania na irathi kurutiro magongona mariko ni ciana citu ciatuire tu ciathi gutaru kwae gukuru cirataru tarani wa Baramu ni tuimenyaga ni tondu ti makansola othe marekereirio ni Ngai Baramu ni kuri angi maroka me makansola mabaramu
mena mawatho maya tugakimayokera tuiretu twitu twishiriti haha ni kuruto maralto no hale marero uria kigogona kia lesbianism ngerekega uhoro wa kigogona kia masturbation uria giki uri uhoro wa johi uhoro wa kuigwo ni tuguka na maundu maria mangi na hedio muiretu aku gicoka guka ati uma gwa counselor ni wega tukurane ni makansola ma muthembo uriku ni kuri makansola ma nduriri na makansola maria ngai athurite akamahe ugi wa gutara ciana citu koguo ngai witu tuteithie nigetha tweherere urutani wa Balamu tweherere irio cia Balamu tutigane na njohi ya murati na ya Balamu tutigane na tatha cia Balamu tutigane na thakame cia Balamu tutigane na mburi cia Balamu tutigane na maundu macio mothe turerwo ni Balamu urutani wa Balamu ni ihinda ria kuga no na nikio ndakwira gukiritwo kithiothe Balamu ana niguo rari na urutani wake rari powerful ona thini wa bururi witu wa Kenya ara ona akiacoketie karango tugicokie karango na niwe turetagirira turutire magogona koguo ni ihinda ria gutua matua we perigamo kero no kirire niguo perigamo ero no kirire perigamo nigukorwo waga kwirira we perigamo gukurekeria ruhirumite kanuini gakwa na ruhiyo rwa Jehova ni kirwika ni kuraga rutishayagira ni kuna na warekio ogu wigu ati gutire kanwa kiugo kiumite kanwa ini gake gikamucokerera gitarutite wiro ria giathite kogwo ni hida ria kugaruruka Balamu ratutara thini wa social media tukurane ati uyu ni urutani wa Balamu dikorumirira ona kuigwa ninge na yo ni Daudi ugire atiri atishio ngai cia mihianano ona gucigweta na kanwa gaka gakwa dinge cigweta ugu niguo Daudi ugire dange cigweta na kanwa gake kuguo na muma itu maitu maya ngai atuhete tutige guthikiririo tarani wa Balamu tutige gutire tutiria kurutwo ni twagitaririo ni kuri na mburi cia magongo na maundu tuiki atia iregete gututeithia thaici ndagikaini ciniki githi o mudu ni ndirona ona street ni to ndio ni nginya bururi wa Kenya gugithio ru street ni gukoro gukihoyo ndire ndirona andu magucetie uguo buri igathia ti mathi kuruta mamitheje magikaga kiria ndirona andu marathi na maru na bibilia kwanza ru ndirahithwo tene no amenyera kuwa gona to bagi to twanema igakunjwo pio na andu makamiga hani getha ndikoneke ru ndirarorire ndirona andu magithi hindi mathi aguthaitha na mudu arathi na kirikaniro gikuwetu openly no karoko na ishirire kaniro jeru koguo ni hindi andu maragurire irikaniro koguo ngai witu no mwega gitutethie koguo ni hinda ria gutua matua nginya thini wa social media ona thini wa YouTube tutigathikiririo tarani wa Balamu turegane naguo koguo ithu tutiri aguthikiriria tutiri aguikara kwirorera video cia pornography ni kuri movie tutari iroragira movie tara tutaithia cia turuta ti gwa shaitani uria kuri tutaragithi gwa shaitani mwana tari ucio na cia kwande citwaraga cukuru nigetha cigie na kindu gitagwo knowledge nigetha mwana ucio akahota gwetukira ugi ucio ni umenyo gwetukira umenyo ucio uhote umuhotithie gukorwa akimenya maundu ithu turathi guthoma aria mathia guthoma ati ndirathi guthikiria wiira thini wa YouTube mundu uraumire gwa shaitani ati marare ya mundu magathi ucio ni urutani wa Balamu ni wathi kurutwo kaguoyo hio ugitigira na ti gwa shaitani ni waga gwa shaitani turathi tutiri na wiira na maria mekagwo gwa shaitani tutiri na fata na maundu maria mekagwo gwa shaitani ndito tina wiira namo aria makuritwo ni moke tumarute kiugo gitu nigetha tumakure uhoro-ini wa morutani ma Balamu maikare thi tumarute kiugo giki tondu mandiko manjiraga Jesu hari athiaga kona kanya aheaga andu uhoro wa kiugo giki na nikierire ithe akimwira ni ihinda riega teithia muruguo tondu ni aguteithitie guku thi ati akimwira ni ndikitie kuruta wiro uria wanjathire njuke ndute koguo ni ihinda ria guthikiriria kiugo kia Ngai ni akuruta na kiugo kia Ngai turithikagiriria murutani maria maratuteithia ti nyi ona nyimbo ni kuri nyimbo cia Balamu itaratuteithia okuru ni nyimbo imurona citirateithia ugo cigatuma ciana citu cianake cingire umaraini na noe kiugo kiugite tutikano ibuthure wendo ihinda ria guri takinyaniire koguo ri ona nyimbo cia Balamu cia magongona ma Balamu ni tugutigana nacio o
na gucithikiriria na matumaya maitu nyimbo cia bara mututigane nacio tondu kanitha uyu wa Perigamo kindu kiria wicukagirwo ni urutani wa Baramu na urutani wa Baramu uyu arutire Baraki ni watikirire muhinga block hari ciana cia Isiraeli ikiaga guthungatira uria Ngai endaga kwoguo nginya nyimbo icio cia Baramu tutina uhoro nacio no amenye ndukae gwiciria ati no aria as amwenore ogicie muthungutho nginya aya mareta a gospel kwina nyimbo cia Baramu itaratuteithia tondu rwimbo ruheanitwo kuma gitini giotha makiru kaharurukio rutirigaga kwoguo ni ihinda ria kurekia ria gutiga na nikio Perigamo we tondu we Perigamo nie de Perigamo ndero undu uyu no kirire githitigwo rikiriria kwirwo no kirire na waga kwirira Perigamo tondu ucio ri no kirire waga oguo ni nguka kuri we onarua ndimarutire mbara na ruhiu ruru rwikanua gakwa ni ihinda ria kugarurira ni ihinda ria gucenjia ria gutigana maundu mawa turi athuri maandiko maraiga tuthuritwo athuri kuma ungithoma kuma Genesis ni ukuigua athuri mari itugi mathi ya kuruta magongona na ni juu ndu ucio ni turigia na ihinda ria gukirutwo ni Bishop to ni juu ni Ngai ni amuteithitie mwena-ini ucio athuri mathi ya kuruta magongona magatiririra rurire makarutirira ciana cito mati magongona ma Baramu acha ma guthaitha Jehova Ngai mutura muoyo anake itu ni njamba airitu itu ni ikeno atumia ni athaithi Ngai marire na kigi no tia guthina kuria kuina nyimbo cia Baramu meohete cuka makainia acha ni tukuregana na magongona ma daimono tutungatire Ngai twende Ngai na tugocithie Ngai o uguo tu tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na ni Ngai munene koguo tukurikiririo na ihoya ni Bishop no twambe tuingire thiini wa rwimbo twire Ngai ni njagite o kuraya ni ngwirirari ndigane na mawaganu ni nguinukane ni nguka hariwe ndige gushanga changa ndagudhaitha unjiokie ni nguinukane ni wega Ngai kigongona giothingu na utheru we kigongona kia muoyo amen ni ndagutia muno na ndakwinyihiria muno ni tondu wa urutani waku kuma gitini giaku giothingu na giotheru urekereirio kuma iguru maandiko matwiraga thiini wa Jakubu umwe kamurainĩ ga ikumi na mugwanja undu wothe mwega na iheo ciothe njega ciheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ mwathani ũyũ umanĩte na kũrĩ we na umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru twahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere nacio mbara ciothe angĩathĩrĩrio ũũru wothe angĩathĩrĩrio Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ twaciharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno methe ngĩikarĩrwo itĩ ingĩikarĩrwo nĩgetha thugundĩrwo ũũru Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai we ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru metha ici nĩcio twaharagania na twahurunja na thakame ya Jesu Kristo moko mangĩnyitanwo nĩgetha wĩra ũyũ ũthũkio na ũng'auranio Jehova nĩ twaharagania wĩra wa diviners nĩ twaharagania wĩra wa meciria ma mũme na Kristo wĩra ũyũ nĩ ũkũrũgama nĩ tondũ nĩ waku twahitha ndungata yaku moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa makanitha maya mũgwanja
nithengio ni tondu gutire kanitha utaracukagira undu ni tondu gutire kanitha nithengio ni tondu gutire kanitha utararirikania ati uguo kiiguei uria roho arera makanitha ritwa riaku rirotugira makanitha ni maigue andu a makanitha ni maigue athinjiri ngai ni maigue andu aria mari aku ni maigue uria roho arenda ihinda riria turi twi moko-ini maku maundu-ini mothe na tondu ni twarikiriria utungata wa muthenya wa umuthi twiiga moko-ini maku ni tondu wi ngai twiiga hariwe muthamaki wa thamaki uthamakire meciria maitu ona ngoro citu ngai wakwa mwathani wakwa ni thengio ni tondu wa maundu mothe ni thengio ni tondu wa aria matwirorera mari YouTube-ini mari Facebook-ini mari akaunti-ini ciothe iria iri ho mwathani muthamaki wa thamaki ngai mari bururi wa nanja na mari bururi wa Kenya twamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo kiugo gikireke kirurumuke thiini wao kiugo gikireke gigie meciria-ini mao gikure na kigie na kiguni utura-ini wao nigetha tugatuurania matu-ini miaka itari muthia twiiga hariwe ni tondu we niwe ngai witu na niwe gikeno gitu na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twatwetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Amen. Niu ngehoera andu aria marenda kuhonoka kana gukorwo mundu urenda kuhonoka. Rekei tuhoe ni tondu wa mundu urenda kuhonoka na mundu urenda kunengerana muturire wake kuri mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo ndahoya uthambie na utherie ni matua ndatua ma gwitigithukania na mawaganu ma thiino itari gikindirio ni matua ndatua ma gwitigithukania na magongona ndanaruta matangikugocithia ni matua ndatua ma gwitigithukania na urutani wa Balamu tondu ni kwenda endire kuhitithia munabii wa Ngai Balaki thiini wa ndari 31 Ngai kigongona giothingu na utheru ndatua matua mega na marumu kurumirira urutani wa roho mutheru kurumirira kiugo giaku honokia ni tondu ni uritha nyita guoko ni tondu ni uritha ungienda mwathani ri twarana hamwe naniĩ naniĩ ni matua mega na marumu ndatua makumbura na kuga Jesu ni mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru twahitha ndo ya thakame-ini ya Jesu Kristo na twarekereria mwaki wa roho mutheru umarithie umatungate na umamenyerere na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. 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 Thank you. Thank you. Thank you Ngai akurathime Bishop ni tondu wa ihinda riu na ni tondu wa gututhaithanira na ngatho ni tondu wacio makihonoka Ngai witu ni mwega twakinyi hau kururira tondu na ni gwikururira ndirakururira rucio tukaingira thiini wa kanitha wa Thuatira na twaigua Efeso ero wendo ni atigire no ero acokerere Ngai twaigua haro wa Perigamo tigana na urutani wa Balamu na waga kwirira ni ngurekia rũhiũ rwakwa na no gũkũraga ngũkũraga mũndũ gwĩtwo Perigamo koguo rũcio nĩ tũkaigua kanitha wa Thuatira naguo ũrecukĩrwo atĩa naguo ũrerwo atĩa wee waya gũkorwo wĩ mwabeco ndũrĩ wendo cokie wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa warĩ na mũhĩa hĩo wa kũhĩa hĩa nĩ ũhoro wa Ngai wee nĩwe Perigamo nĩwe ũyũ ũhoro ũyũ wega nĩũĩ kũthoma ũhoro ũyũ no ũgathiĩ gũthiĩ kũikara thĩ kũrutagwo morutani ma caitani tigana namo na morutani ma Balamu nĩ moru mũno tondũ nĩmo maikaragia mũtumia thĩ akambia kũrutwo ũrĩa mũthuri wake atarĩ mwega ĩĩ na rĩu mũthuri ũyũ waku rĩ nĩ morutani ma Balamu nĩ ũrenda wakororaga agetĩka ĩĩ nĩ tũthiĩ ũgagĩthiĩ ũgĩtonyũka nyũmba ka nduma kũrĩ ago na aragũri na arogi ũgakĩheo ndawa ũrutani wa Balamu ũgoka ũkahe mũthuri waku akarita ciana ciaku ikarita anake aku makarita ũrutani wa Balamu ũgatũma nake mũthuri agathiĩ nau akerwo ĩhĩo nawe mũndũ ũrĩa marenda ũgĩikaririe ũguo wĩthere kũrĩa ũrĩthiaga kũhoreria meciria mũtumia rĩrĩa agũ stress ũrutani wa Balamu agetha kahiki nau kana agetha tũmĩhiki nau agathiaga kwa agathikĩra ũrutani wa Balamu ũrakora nginya ciana citũ cia cukuru ũrutani wa Balamu wĩna hinya mũno mwana ũtarĩ wanyua bangi na ndawa cia kũrebia akerwo nĩ Balamu na Balamu oĩ gũkuoti nginya maandĩko mwĩtigĩre tondũ nĩoĩ ũhoro ũyũ Balamu
akamwira koto eno ni ya muhandano ona ikirikaniro ini bara mwaga kurutira script ya biblia tondu ni akio go quote madiko from Genesis to Revelation scriptures show the hotaga go quote each and every scripture ni amenyaga hali ya eri no mwana kabiria dawa cia kurevia na fangi agathie kahita nani urutani wa Balaam Balaamu akanyita kairetu agakera ehethi wendane na guka haria Balaamu rucio akona kairetu ni kagia nda Balaamu rucio agakera thiu karute nda witigiri urutani wa Balaamu kogo ngai wita tuteithie kanitha wa ngai na nikio peligamo erwo no kirire ona gutie guthaithio te ndaguthaitha iwirire no kirire na waga kwirira ruhiu ru rwakwa rwikanuini gakwa ni ngurirekia na ni nguka na kuriwe oro riu ona rua kogo ni ihinda ria kwirira ria kugaruruka ria gutigana na njira citu cia waganu na njira citu itari njega nigetha tuthie na njira ngai arenda kanitha mutheru ndari undu ungi mundu muthiku na mutheru ti andu aria marathie kanitha asha ni mutu muthiku na mutheru ucio tu mathaithana make magatuma ngai atige gwika uru mathaithana ma mundu ucio muthiku magatuma ngai ruhiu ru rwake rwikanuini na rugagicoka ngai witu ni mutheru na ni mutugi na ni mwihoke kuna ni wamana ni ndagikorogita riria kire kiratuma moige na bani kunikitu o timwe na wakurie ni nderwo wega ati ni hare tuigite na bakoguo ya the Facebook iradika live kuguo ya dikarito ri live riga kunika kezia ni akidari kezia karanja ngai agikurathime na ni njoi kushi ni gukorwo agigicenje ni getha tukirore kwa gukorwo no wende kurugama no tugato uyu no wende gutwika part and parcel ya kirathimo giki kana no wende kunyitirira tugato ngura ni getha gukinyira ni getha ukorwo hana uguo no uhudhurite kindu na kingi koguo ngenda gukorwo ukirugamira utungata uyu na bashito nicio cia screen ni nake ngai wa mwone gukurathima na gwike maundu mega na ungenda kurugama naguo mahoya-ini tuhoyagire we tutumagira ndumiriri ya gutumiriria ni wikagwo ndu mwega rimwe ngoro citu tandu ni ikoragwo cinamite na we uturungaga ndiriganagirwo ni gucokia ngatho ni andu aria maturungaga ni jokagia ngatho na maturungaga magithoma akiuga thini wa mathayo ati mundu uri urungaga mundu amurungage na uhoreru akimucokagia njira-ini ya muoyo nigetha amenyenda kai kugwa magerini koguo ni tucokagia ngatho ni aria maturungaga na magatwira hahekayo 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 koguo ngai witu tuteithie ni tondu na murathime ni tondu wa guturunga oguo ngai witu aromuhotanira ma undu-ini mothe tarue mundu anjira ati background yakwa ni red na we wikirire red miaka no irathi ni ngurire riu ithe ndwakinjira riu ni ndiroraga ona ndiraririkanaga kurora oguo na ndarungwo by the way ni mundu rume ngai witu agigwike maundu mega areta Paul ni Paul dona areta angadika ni Paul Getheji kuma mwena wa USA ajira riu background yakwa ni gukorongirora message ndika ni WhatsApp andumira kana ni ke kogo na ndakimenya kogo ngai witu akimurathime na kimwike maundu mega ni tondu ni mutugi na ni mwihokeku na ni mutheru ni tugucemania mathama hoini ni jointo kunyitania na bishop mathama hoini thini wa mahoya mahoini thini wa ibada ya hoini kwa beria thaa imwe na nuthu 7:30 ni getha tugakirikagia thaa ithatu ngai aturirikana na turwirira ngai witu amurathime ndamukunikana thakame ya Jesu Kristo na ndahoya rwirigora mwaki wa roho mutheru mukiumagara mugithi na mugicoka ndario tugi wa ngai na tha cia ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo na ithuothe tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa irĩtuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gutonokio rituonokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen and amen and amen bye bye and God bless you amen.